Ni atungatĩri a makanitha matiganĩte kuma mwena wa Nyahururu kaunti ya Laikipia na Nyandarua na arĩa rĩu maraikara matarĩ na thayũ nĩguo ũrĩa wũihũire ngoro-inĩ ciao kuona kwĩna andũ magĩire kanitha bata na gĩtĩo amu makoretwo magĩcihithũkĩra na kũiya macini cia kũhunjia inanda na wa kũmakania nĩ atĩ maraiya nginyagia muhothi kuona mena ũmenyo ona wa kũrĩa thebũ irĩ. Na nĩ gũkĩrĩ rĩu nginya ona acio macokete gũbunja kanitha nĩ macokete he kanitha ĩmwe maraiyĩte maiya screen na maiya macini magacoka magabunja safe box nĩ kuonania nĩ andũ moĩ ũhoro ũcio na makaiya mbeca iria cingĩkorwo ciuma cia ũthii wa na mbere wa kanitha na he ũndũ cigũbangĩirwo. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩ nginya magigi mũno mbere ya Ngai na nĩ ũndũ nĩma ũtarakenia Ngai arĩ matu-inĩ. Nginyagia rĩu makanitha 12 nĩ marĩkĩtie kuiywo gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ mũthĩ wa ira na harĩa mĩkora ĩno ĩraigire kanitha ũmwe thutha wa igongona gũthira na acirika kũinũka kũrĩa maraigire indo cia makiri ma mbeca. Tũĩ nĩ kũrĩ sheria ya bũrũri nĩkĩo tũiga ona ithuĩ tuge ũguo tondũ nĩkĩo twĩho kanitha ũrutithanagia wĩra na thirikari ithuĩ tũhoe nayo thirikari ĩrute wĩra ũrĩa ĩbatiĩ kũruta nĩgetha tuone nĩ aya maratwĩka ũguo. Because ena connection mũno ya andũ kũnyua bangi na kũiywo nginya kwa makanitha tondũ mũndũ ekũthiĩ anyue bangi ĩyo nĩragĩbatara mbeca koguo athiĩ abunje kanitha athiĩ o SPK ĩyo athiĩ endie athiĩ anyue bangi ĩngĩ. So maũndũ maya mothe rĩ nĩ interconnected. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũmũrĩka ndeto ĩno na kinyi kuona nĩ marekũĩra kwaya gũkorwo kwĩna thoko ya indo cia werere kũrĩa mĩkora ĩno ĩkoretwo ĩkĩendia macini ici amu nĩcio makoretwo morotereirie. Kana kwĩna cartel ĩbangĩtwo ĩnĩ tondũ wa kuona kanitha nĩ kũndũ kũhoreru, kanitha andũ matikoragwo na bunjo, andũ matirĩ mbara, rĩu magakĩona kamweke karĩa kahũthũ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde OCPD wa Nyahururu Joyfrey Mayek nĩoigĩte nĩ marĩkĩtie kwambĩka ũthuthuria wa gwethana na ekũĩrwo aya kuona andũ nĩ makoretwo makĩhũra riboti ici kũrĩ maabitha borithi. Andũ-inĩ a Kameme TV njĩtagwo Jenga Wambui.